Ministry ya ugima wa mwiri hamwe na ikundi ingĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩ rugũrĩtie dawa njeru ya kũrũa na HIV. Dawa ino yoĩkaine ta DTG kwambĩrĩria kũheo arwaru 27,000 thĩinĩ wa thibitarĩ imwe na imwe bũrũri-inĩ, na irerĩkana gũkorwo na hinya makĩria wa kũrũa na virus ino kũrĩ iria irahũthĩka rĩu. For a start, we recommend it for the following situations. Number one, as a substitute for persons with HIV with efavirenz intolerance. Two, as a preferred component of first-line ART for HIV-infected people who inject drugs. This major landmark moves us one step closer to a world without AIDS. Oroho dawa ino nĩgathĩrĩirio atĩ ndĩngĩrurumũra mathĩna maingĩ harĩ mũnyui ĩringithanĩtio na ĩrĩa ĩrahũthĩka rĩu, na ningĩ mũnyuĩre wayo no mũhũthũ kuona atĩ no dawa ĩmwe harĩ mũthenya mũrwaru arĩbatarĩkanaga kũmeria. DTG offers better tolerability, fewer adverse drug reactions, fewer drug-to-drug interactions, and higher genetic barrier to resistance. Thĩinĩ wa bũrũri wĩna andũ milioni 1.5 maratũra na HIV, Kenya ĩtuĩkĩte bũrũri wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kuruguria dawa ino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka tu mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere kumana na goro wayo. The brand name version of this drug, DTG, has been available in the United States. It's been available in Europe as a first-line better treatment, and here we have been waiting for it to land in the continent of Africa. Thirikari ĩratanya gũtonyia arĩa othe maratũra na virus ĩno mũtaratara-inĩ ũyũ wa DTG gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.